Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo. Thaburi 101 igatwira atiriri, anirirai Jehova na gikeno inyue andu othe a thi. Na riu tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai nicokereirie na wathi mweru o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Nyitanagira na ithue tugithathaia, tukihoya na roho makiria, tukigayana kiugo kia Ngai mutura moyo. Giaga giathi nanie Joy Ndung'u o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rucini. Rathimo ni Ngai, reke twirigane. Okaito heuki mariruo indiria turagerio twahotana iguaga gikeno tuhenagia mene mene oro ta thahabu iwingai mwioneri oneire Iburaimu turume kĩhinga-inĩ iwingai mwioneri mwioneri oneire Iburaimu turume kĩhinga-inĩ twagerio twahotana tiguaga gĩkeno tuhenagia mene mene o ta thahabu twagerio twahotana tiguaga gĩkeno tuhenagia mene mene o ta thahabu ewe Ngai mwioneri oye oneire Iburaimu turume kĩhinga-inĩ ewe Ngai mwioneri oneire Iburaimu turume kĩhinga-inĩ ona korwo kwa ngoma na gũkunũka ithima na gwaku kware mũno niĩ gwaku ndikoima we watũheire matu aba ũtũiguaga we watũheire maitho aba noyo tuonaga ewe Ngai mwioneri waiye oneire Iburaimu turume kĩhinga-inĩ ewe Ngai mwioneri waiye oneire Iburaimu turume kĩhinga-inĩ ewe Ngai mwioneri oneire Iburaimu turume kĩhinga-inĩ tuirage oneire Iburaimu turume kĩhinga-inĩ tuire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu hataga rũitekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume ehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga gwĩkatia tondũ ciugo cia kanua citiraigana wĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene mũndutĩte kũraya Mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo gwĩkatia tondũ ciugo cia kanua citiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene
urutĩte kũra ya mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo na tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩna minai wĩgiria gĩakĩra kanua gakwa oro ta nyoni iria itũraga mĩtĩ igũrũ ikũgocaga na niĩ ndũre thĩno ngũgocaga nĩ mawĩko maku wĩkatĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana wĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kũra ya mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo ngũria ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua ciakwa niĩ itiraigana wĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kũra ya mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo wĩkatĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana wĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kũra ya mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo wĩkatĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana wĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kũra ya mwathani gĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩama twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ mwathani thengio nĩ ũtugani waku wa mũthenya wothe kuma rũcinĩ rĩrĩa gũkĩire mwathani nĩ tũgwĩtirie tha twakũhoya ũhotani mwathani thengio Ngai nĩ ũtũhotanĩire kuma rũcinĩ mũthamaki watũhotanĩra mũthenya watũhotanĩra thaa kenda na rĩu baba witũ nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thengio nĩ tondũ ũhotani waku ũrĩ o hamwe na ithuĩ mwathani thengio nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na motugani mũthĩnĩji mwega kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩkĩo twahoya gĩtagatĩ kĩega nĩkĩo twahoya kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro kĩega kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkĩneana ndungata yaku Bishop moko-inĩ maku mwathani nĩ ũmũĩ na marĩtwa kĩgongona kĩama nĩ ũmũĩ ithe witũ wa matu-inĩ ũhoro ũrĩa ũrenda aere andũ aku nĩ ũĩ mwathani twakĩmwamũrithia hĩndĩ ĩngĩ ya mahinda maya mwathani mathaa maya ma hwaĩ-inĩ mwathani wĩtĩkĩre kũmwamũra kũmũtheria ithe witũ watha na kũmũhũthĩra kĩgongona kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru twahoya ona twacokia ngatho tũgĩthiĩ na mbere na nyĩmbo nĩ wagĩrĩire mwathani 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 nĩ
Ni wewe Bwana
ni wewe Bwana, unatupenda Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Baba Yuda, ni wewe Bwana, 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 wakuinua Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wakuinua Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, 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 Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tunakupenda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu, inua moyo wangu, inua Bwana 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 moyo wangu, inua Bwana
fanana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe. Anaweza Baba anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana nawe. anaweza, Baba anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana nawe. anatosha, Baba anatosha, anatosha, hakuna wa kufanana nawe. Anatosha, anatosha, hakuna wa kufanana nawe. hakuna wa kufanana na Yawe, Hakuna wa kufanana nawe. Yehova Jire, bendera ushindi, Hakuna wa kufanana nawe. anatupenda, anatujali, Hakuna wa kufanana nawe. ni mwema, Ni mwema, ni mwema, hakuna wa kufanana nawe, yu mwema, yu mwema, umwema na mwaminifu, umwema na mwaminifu, hakuna kama wewe, umwema na mwaminifu, hakuna kama wewe. Yu mwema, Ni mwema, kama wewe. Zimetutosha jioni ya leo, hakuna kama wewe Jehova. Wewe ni Jehova nisi, bendera ya ushindi. Wewe ni Mungu wetu, mfalme mwema. Wema na fadhili zako zimekuwa pamoja nasi Jehova. Hakika hatuna mwingine wa kulinganisha na wewe, hatuna mwingine wa kufananisha na wewe, hatuna mwingine wa kutoshanisha na wewe Bwana. Wema wako watutosha Jehova, ukuu wako watutosha Jehova. Unastahili Jehova, ni wewe Mungu wa Israeli, unastahili Jehova, ni wewe Mungu wetu ambaye unastahili kwa kila jambo. Jioni ya leo Baba yetu, tunakuinua, tunakutukuza, tukisema wewe ni mwema. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kutoshanishwa na wewe Bwana. Umetuponya na magonjwa Jehova, umetufungua katika vifungo vyote tulivyokuwa tumefungwa. Mungu wa mbinguni, ukaturehemu kwa ajili ya fadhili zako Jehova. Hatuna mwingine tutakayesema anatosha juu ya maisha yetu, bali ni wewe. Otire nonge muthamaki wa thamaki, igoro nawe niwe, igoro nawe niwe, gatoromekeri niwe, waine wa umove niwe, waine wa umove niwe,
ngoro-inĩ citũ nĩwe, ngoro-inĩ cia athuri nĩwe, gatagatĩ-inĩ ga atumia anake na airĩtu nĩwe. Jehova nĩ twakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ gũtweka mweke mahoya-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Friday. Gatũrũme kerĩ gatũma tũkorwo kĩgongona-inĩ, gatũrũme kerĩ o haha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, twakũneneia. Tũiga wĩ Ngai, tũiga wĩ Ngai, tũiga wĩ mũtheru, tũiga wĩ kĩhoti, tũiga nĩ wagĩrĩire, tũiga wĩ mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tũgĩkwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jehova ndũrekete tũthiĩ toro tũtakwarĩirie Ngai wakwa, tũtagũkaĩire, tũtakwĩrĩte nĩ wega, tũtaiguĩte mũgambo waku, watũrehe gĩikaro gĩkĩ, waria na ithuĩ Mwathani. Na tondũ wĩ Ngai mũnene, tondũ wĩ Ngai kĩhoti, ũrĩa ũraragia na Musa maũndũ mothe makahotekeka, ũrĩa ũraragia na Musa maũndũ mothe magacenjia, ũrĩa ũraragia na Musa mĩtũrĩre ya andũ aku Ngai ĩkagacĩrithio nĩwe. Niwe twoka gũthathaiya, niwe twoka kwambararia, niwe twoka kũneneheria handũ haha, niwe twoka gũtũgĩrĩria handũ haha, niwe twoka kwĩnyiheria twĩ handũ haha Mwathani. Jehova Ngai wa matu-inĩ, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ ũyũ Jehova, mathaa-inĩ maya Mwathani ma mahoya ma hwaĩ-inĩ, Jesũ gatũrũme kerĩ. Twathura gũkorwo nja-inĩ ciaku, twathura gũkorwo Ngai wakwa tũgĩgũkenia, twathura gũkorwo mũthamaki wa thamaki twĩ nawe hwaĩ-inĩ ũyũ Ngai. Gatũrũme kerĩ nĩgetha ũtwarĩrie Baba. Tũtirĩ haha na ũndũ wa kawaida, no twĩ haha Mwathani nĩ tondũ wa rĩĩtana rĩaku nĩrĩo kinyĩrĩirio ngoro ya ũmwe witũ. Twĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai ũrĩa ũkinyĩrĩirie ngoro ya ũmwe witũ, nĩgetha tũũrĩre haha nja-inĩ ciaku, tũũrĩre haha nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Baba mũthamaki wa thamaki, mbere ya tũthiĩte gũkoma, mbere ya tũthiĩte gwĩigĩrĩra morĩrĩ-inĩ maitũ, mbere ya tuonete toro, mbere ya tũthiĩte na mbere na maũndũ marĩa mangĩ tũbangĩte, ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova tuoka nja-inĩ ciaku tũkĩenda kwaria nawe, tũkĩenda kwarĩrio nĩwe, tũkĩenda gũthondekwo nĩwe, tũkĩenda gũturwo werũ nĩwe, tũkĩenda Ngai wakwa Mwathani wakwa ũthiĩ na mbere na gũtũthondeka ũrĩa ũharĩrĩirie Ngai, nĩ tondũ wa ũtungata waku Mwathani wa mahinda maya ma marigĩrĩrio, kuona ũratwĩhokeire Jehova arĩa matarĩ na ũũgĩ na ũmenyo, arĩa Ngai ithe witũ maitho-inĩ ma andũ monekaga matarĩ na kĩene, na ithuĩ tũgĩũkĩte harĩ we Baba kũmathia ũũgĩ waku Ngai, kũmathia ũmenyo wa kiugo gĩaku Ngai, kũmathia ũmenyo wa kĩgongona gĩaku Ngai, nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩandĩka ngoro-inĩ citũ, tũkũhunjie tũtarĩ na guoya, tũgũtambũrũkie tũtarĩ na guoya, tũrũgamage nja-inĩ ciaku tũtarĩ na guoya, nĩ kũmenya gũthurana kũrĩa ũtũthurĩte nakuo, kwamũra kũrĩa twamũrĩte nakuo. Jehova Ngai witũ wa matu-inĩ, ithe witũ nĩwe ũrekereirie, nĩ tondũ wĩ mũtugi hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ nja-inĩ ciaku, ũkĩrekereria ũthĩnjĩri waku na njĩra ya kiugo Mwathani, ũkĩrekereria ũrutani waku na njĩra ya kiugo Ngai, ũkĩrekereria mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũgĩ na ũmenyo waku Baba, kũgerana na mũrekio waku wa mũthenya wa ũmũthĩ. Archbishop John Gĩthire Baba, ndathura Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa warĩire metha, ndathura gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa wĩtĩkĩrĩtie Baba kũrĩanĩra metha-inĩ ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio tondũ waraga metha ũkĩmenyaga arĩa marĩho, nĩ kũrĩ na athuri na atumia arĩa tũkũigua kiugo nao gatũrũme kerĩ, arĩa me kĩgongona-inĩ na arĩa me online, arĩa me thĩinĩ wa television gatũrũme kerĩ, othe mũthamaki wa thamaki, raini citũ ciohithanie na rũgambi rwa Roho waku mũtheru, nĩgetha watũnyitithania Ngai ithe witũ ngwatanĩro-inĩ yaku Baba, ũkĩrutana mũthamaki wa thamaki, tũiyũkie ũthĩnjĩri waku,
tuiyũrio tuiyũkĩte ũtungata waku, tuiyũrio na roho waku mũtheru, nĩgetha Ngai wakwa mwathani wakwa ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka Baba twĩ kĩgongona-inĩ na arĩa me online Mwathani, wothe ũnyitithanio nĩ wega waku Ngai, wothe ũnyitithanio nĩ roho waku mũtheru. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai, twakwambarania mũno Ngai, tondũ wĩ mũtugi Ngai. Mathaithana maya maitũ ũromaigua hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũrotũigua Ngai wakwa, twamũkĩria twagũkaĩra, twamũkĩrie tu Ngai wakwa, nĩ tondũ wĩ mũthenya wĩ mwĩhokeku na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tondũ wĩ Ngai mũnene. Thank you Lord. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Amen. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Amen. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twĩ matukũ-inĩ maitũ ma gũthaithana, twĩ matukũ-inĩ maitũ ma kũhoya. Amen. No Ngai twĩ moko-inĩ maku. Amen. Njĩra iria tũgerete angĩkorwo itigũtĩithĩtie tũrekere Ngai. Njĩra iria tũgerete angĩkorwo itikũgocithĩtie tũiguĩrĩre tha, no tũhe ihinda rĩngĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku, aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ waku kuma rĩrĩa ũtungata ũyũ wambĩrĩirie. Ngai wakwa mwathani wakwa, ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria maũndũ mothe, tũgĩcoka kũgomana mũthenya wa Sunday thikũ ya 21. Na tondũ wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ gũtũhotithia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ithuothe tuge amen, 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 amen. Bwana asifiwe sana. Maithori maya ndĩraita nowe ũĩ itho yamo, mũndũ wothe no arigwo nowe ndũithĩka itho, ndakũria nawe njokeria tondũ nĩ wanyamũrire. Ririkana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩtaga, nyumĩtwo thutha nĩ mbũtũ iria itarĩ na thanani, irĩ ũkĩnjĩtĩka no kĩnjĩra mbara nene ndahũrirwo, ciĩga ciothe ikĩrekani na indo ciothe ndagwĩtirie, wanjĩrire ndũciagĩte gũkirĩrĩria kuoneke, mbura nene yanjurĩire ngoro na mwĩrĩ, ndigicĩirio nĩ rũbũtũ rũkiuga ndioyaga mano nginya nawe ũkĩmaconorithia, na thĩnagio nĩ ũndũ waku na ndigana gũgũkana, nawe ndũigana kũngana, ti therũ ngĩrĩa na ngĩnyua no nginya mũhũyũko, mbura nene yanjurĩire ndĩtharĩte, onekĩyũka no njũĩ njetereire wendo waku, no kĩhĩa njĩrika mweke thaĩri ĩrĩa mekĩrire, gũtirĩ nganja ciagĩire, nĩ woigire no kĩta atĩ nĩ warega ũgĩ, mũndũ kũgĩa mbere ndũrĩ hĩndĩ ũkaene,
kĩara-inĩ kĩrĩa ndaikĩtio ndoiguire thithi ũkĩnduta no kĩera mũtheru anjĩrage ũrĩa woiga thiritaine nawe o nginya ngathaya maitharĩ maya ndĩraita nowe ũĩ ithoya mũndũ wa thĩ no arigwo nowe ndũithĩka itho ndakũria nawe njokeria tondũ nĩ ndirikana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩta nyumĩtwo thutha nĩ mboto iria itarĩ na thanani ndagwĩtirio kĩnjĩtĩka mbara nene ndahũrirwo ciĩga ciothe ikĩrekania na indo iria ndagwĩtirie wanjĩrire ndũciagĩte no njeterere kahinda gũkire kembura nene anjurĩire ngĩheha ngoro na mwĩrĩ ndigicĩirio nĩ roboto rokiuga ndioyaga ma nyarũndute muoyo nawe ũkĩmaconorithia ndathĩnagio nĩ ũndũ waku na ndigana gũgũkana nawe ndũigana kũngana ti-itherũ ngĩrĩa na ngĩnyua mũhũyũko mbura nene yanjurĩire ndĩtharĩte onekĩyũka no njũĩ njetereire ndo waku no kĩhĩa njĩrika mweke moke mekĩre ndithaĩrie rĩa mekĩrire gũtirĩ nganja ciathi nĩ woigire no kĩta atĩ nĩ warega ũgĩ ka mũndũ kũgĩa mbere ndũrĩ hĩndĩ ũkae kĩara-inĩ kĩrĩa ndaikĩtio ndwaiguire thithi ũkĩnduta no kĩhero mũtheru anjĩrage ũrĩa woiga nyangaga ya muoyo ndathĩnagio nĩ ũndũ waku kana gũgũkana nawe ndũigana kũngana ti-itherũ ngĩrĩa na ngĩnyua mbara nene ndahũrirwo ciĩga ciothe ikĩrekana na indo iria ndagwĩtirie wanjĩrire ndũciagĩte njeterere kahinda gũkirĩrĩria ke maithori maya ndĩraita nowe ũĩ ithoya mũndũ wa thĩ no arigwo nowe ndũithĩka itho ndakũria tondũ nĩ wanyamũri ndathĩnagio nĩ ũndũ waku na ndigana gũgũkana nawe ndũigana kũngana ti-itherũ ngĩrĩa na ngĩnyua no nginya nĩwe Ngai kĩgongona kĩama tũkwambararia nĩguo we ũĩ mũrigo wa rũgendo rwa matu-inĩ we ũĩ mathĩna ma rũgendo rwa matu-inĩ we ũĩ maithori marĩa ndungata ciaku citaga rĩrĩa irĩ wĩra-inĩ waku nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha nĩ twakũgoca mũno Ngai witũ tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ mũthamaki wa thamaki wa mahoya ma hwaĩ-inĩ o tũrĩ ũtungata-inĩ na mahoya-inĩ marĩa twathĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wamo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na wĩtĩkĩre roho waku mũtheru atũrute na atũthomithie nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite ũrĩa ũrenda mahinda maya maithirĩro nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 na ithuothe tuge amen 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 Bwana asifiwe sana. Amen. Kei tuikare thĩ
nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Na ni wega ni tondu ni tukoretwo tugithoma kiugo kia Ngai, na Ngai ni akoretwo ari hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Kama taroiga amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũthiĩte wega. No mũthĩ twĩ thikũ ya kaigana? Ũmũthĩ twĩ thikũ ya 19. Nĩ tũthiĩte wega, na Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rwega, tondũ Ngai witũ ndatũtiganĩirie. Na kĩu tikĩo ũcio tiguo mũico, kĩu no kĩambĩrĩria. Nĩ tondũ wĩra wa Ngai no nginya tũrute, na tũtingĩruta tũtarĩ mahoya-inĩ na tũteiguĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Debora, na nĩ tũnyitĩte, no nĩ nguonaga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũhoro wa Debora ũkinya harĩa tũkinyirie, tondũ hau hangĩ no wĩthomere no nyite maũndũ matiganĩte. Nĩ nguonaga arĩ wega tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 11. Tũigue nake mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Ezekieli, mũrũ wa mũndũ, ũrĩa aratwarana na Ngai, na ũrĩa ararĩrio nĩ Ngai, na maũndũ marĩa Ngai aramũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakinya hau, nĩ 9:71. Nĩ twakinya hau. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie wega. Ona ningĩ Roho akĩnjoya na igũrũ, akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro. Twĩ hamwe? Ũcio nũ? Nĩ Ezekieli. Akĩoywo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, akĩmũtwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro. O kĩu kĩrorete na kũu mwena ũcio wa irathĩro. Na atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie haha, na atĩrĩrĩ, hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ na andũ 25. Na thĩinĩ wao, no ririkane roho-inĩ, kĩoneki-inĩ, kĩroto-inĩ. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai? Na thĩinĩ wao ngĩona Jazania, ũguo nĩ onire mũndũ aramenya, wa Azuri, na Peratia wa Benaia, ũguo nĩ onire andũ areka atĩa? Nao marĩ anene a rũrĩrĩ. Toigai ameni. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli akĩoywo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, akĩmũtwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro. O kĩu kĩrorete na kũu mwena ũcio wa irathĩro. Na arĩ ũhoro-inĩ ũcio wa gũkorwo nĩoywo nĩ Roho Mũtheru, kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ, nĩonire andũ aramenya kĩoneki-inĩ. Na andũ acio marĩ ngurubu-inĩ ya andũ 25, ũguo yarĩ ngurubu nene mũno. No ngurubu ĩno nĩ ngurubu nditũ, na nĩ ngurubu ya athuri arĩa meĩtaga nyumba 10.
nĩ ngurubu ya athuri arĩa meĩtaga athuri a itũũra na wazee wa mitaa. Na andũ acio matiakoragwo metĩkĩtie atĩ wĩra wa Ngai nĩ ũkũrutĩka na moko ma mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli. Matiakoragwo metĩkĩtie atĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgwakwo na kĩrũgame na moko ma mũndũ wa Ngai wetagwo Ezekieli. Na noguo ona rĩrĩa tuokire itũũra rĩrĩ tũkĩenja septic ĩrĩa ĩ harĩa, nĩ harĩ andũ mangorire makĩnjĩra gũkũ nĩ kũrutagwo mbũri cia thama, na nĩ gũkoragwo na mĩcemanio ya atungatĩri, na mĩcemanio ĩno tũtũnganaga mũthenya mũna na mũna na mũna. Ũguo rĩ, ũthiĩ wĩre pastor mwene kanitha oke na mbũri ĩyo nĩgetha anyitithanio na athuri a itũũra rĩrĩ. Ngĩkĩmera nĩ ngũkinyia riboti tondũ ũrĩa twahang'aga tũgĩaka kanitha ndonekaga tarĩ niĩ foreman, na nĩ ma noguo. Nĩ kũrĩ andũ a itũũra matetĩkagia atĩ itũũra rĩna kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgwakĩka. Nĩ kũrĩ andũ matakoragwo metĩkĩtie wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Ngai, Ngai nĩ ekũũruta na ũrĩkie. Na makoragwo meyũngĩte marĩ ngurubu ya andũ. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli akĩonio nĩ Ngai gĩkundi kĩu kĩa andũ 25, no thĩinĩ wao nĩgetha ataũkwo nĩ ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai araria, nĩho onirio Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia na akĩmakũrana. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marũgamaga mwanya-inĩ na kũgiria wĩra wa Ngai ũrutĩke, ũngĩguũrĩrio nĩ Ngai nĩ kũmaka ũngĩmaka. Nĩ andũ ũĩ, nĩ andũ mwanarĩanĩra nao na mũkanyuanĩra nao, no nĩo makoragwo mehĩtĩte na makoiga ũyũ gĩthirĩ ndetoria, ũyũ irũngũ ndetoria. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩarĩria Ezekieli na njĩra ya kĩroto na akĩmuonia gĩkundi kĩa andũ acio ti gĩkundi kĩa andũ ega. Na handũ Jazania arĩ wa Azuri hatirĩ ũtheri, handũ Perasia arĩ wa Benaia hatirĩ ũtheri. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nao marĩ anene a rũrĩrĩ, ũguo marĩ anene a itũũra rĩu na rũrĩrĩ rũrĩa rwakoragwo kuo itũũra rĩu. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aya nĩo mathugundaga waganu. Bwana asifiwe sana. Na nĩo mahotomagia macira maitũũra-inĩ. Nĩ tũratwarana? Atĩ nĩo mekaga atĩa? Mathugundaga kĩ? Mathugundaga kĩ? Na aguũrĩrio nũ? Aguũrĩrio nĩ Roho? Nĩ Roho Mũtheru. No ngerwa morage, no ngerwa manine. Bwana asifiwe sana. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aya nĩo mathugundaga waganu na nĩo mahotomagia macira ma itũũra rĩrĩ. Aya ũrona andũ 20 na andũ 25 nĩ aguũrĩrio andũ erĩ nĩa. Ũguo nĩ amataũkwo wega na nĩ amamenya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩo moigaga atĩrĩ, ihinda ti ikinyu, nĩ twĩyakĩrei nyũmba. Itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga na ithuĩ twĩ nyama. Bwana asifiwe sana. Nĩo matumũkaga kanua makoiga, ihinda ti ikinyu rĩa mũndũ ng'ania gũkorwo akĩrũgama nake kĩgongona kĩa Ngai. Tũkwamba kwĩyakĩra nyũmba citũ tũrĩ andũ 25, na andũ arĩa megũka gwaka kĩgongona gũkũ kana arĩa megũka gwaka mũciĩ kana arĩa megũka kũruta wĩra wa Ngai megũtuĩka nyama citũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte.
megũtuĩka irio citũ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mehĩtĩte thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku, no mende ũkorwo wĩ gĩtoero kĩao. Na gĩtoero nĩ kĩndũ kĩega mũno rĩrĩa kĩrarĩa cabaci, rĩrĩa kĩrarĩa ngima, kana kĩndũ o gĩothe kĩrĩanagĩrio na gĩtoero. Mũrũ wa mũndũ akĩona andũ aya na akĩonia andũ aya mathugundagwo maũndũ moru. Andũ aya mahotomagia o macira ma itũũra, maritũhagia cira wa andũ a Ngai, manenehagia o rũgano rwa andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte. Mwathani arogocwo. Na makaria na mũgambo mũnene makoiga ihinda ti ikinyu. Ihinda rĩrĩa rĩho nĩ ritũ, ithuĩ andũ aya 25, nowe ihinda rĩaku mũrũ wa mũndũ ti ikinyu. Bwana asifiwe sana. No matiamenyaga na matiataũkagwo atĩ Ezekieli nĩoetwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na akamũguũrĩria maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, na akamũguũrĩria maũndũ maritũ mũno, na agataũkwo nĩ ũrĩa andũ a itũũra rĩu na andũ a rũrĩrĩ rũu matariĩ na ũrĩa mahana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Magĩkĩmwĩra ihinda ti ikinyu. Ũguo gũkũ ti kuo gũka kwarĩrio nĩ Roho, gũkũ ti kuo gũka kũhanda kĩgongona, gũkũ ti kuo gũka gũtuĩkĩra mũnene witũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ twarega. Ihinda ti ikinyu rĩaku ũtwathe. Ihinda ti ikinyu rĩaku tũgũthikĩrĩrie ta mũndũ wa Ngai. Ihinda ti ikinyu rĩaku tũtwarane nawe. Ezekieli, ihinda rĩaku ti ikinyu. Ithuĩ ũrĩa tũgwĩka tũkwĩyakĩra nyũmba gũkũ, na andũ arĩa othe marĩkumaga thutha nginya hamwe nawe, tũkũmatua nyama na tũkũmatua irio citũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, tondũ wahota gũkorwo wĩ itũũra-inĩ, itũũra rĩkorwo rĩgĩkwĩhĩtĩra, andũ arĩa makũrigicĩirie makorwo magĩgũthugundĩra ũru, na andũ arĩa makwendete na kanua, makwendete tondũ nĩ ũtuĩkĩte gĩtoero kĩao. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhe ũũgĩ atĩ nĩ twĩyakĩre nyũmba itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ. Itũũra rĩrĩ roka gwaka kĩgongona nĩrĩo tũgũtua nyũngũ ya kũruga na ithuĩ twĩ nyama. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4, tondũ ũcio ratha ũhoro ũmakoniĩ. Akĩrwo Ezekieli ratha ũhoro ũkoniĩ andũ aya. Ratha ũhoro, twĩ hamwe. We mũrũ wa mũndũ ratha. Aria. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 5, ngĩgĩcoka ngĩgwĩrwo nĩ Roho wa Jehova, nake akĩnjĩra atĩrĩ, aria uge atĩ Jehova oigĩte ũũ, ũguo nĩguo mugĩte inyuĩ nyũmba ya Isiraeli, nĩ ũndũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mũcũranagia meciria-inĩ manyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ta thikĩrĩria ũigue. Raini ya 6 no mĩthikĩrĩrie wega. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte andũ arĩa moragĩtwo maingĩhe itũũra-inĩ rĩrĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ 25 nĩo matũmĩte andũ arĩa makuĩte kĩroho makue, nĩ kũgĩa nganja na wĩra wa Ngai, nĩ kũgĩa nganja na Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo nĩ inyuĩ mũtũmĩte andũ arĩa marĩ itũũra rĩrĩ moragwo, na nĩ inyuĩ mũragithĩtie andũ kĩroho. Nĩ inyuĩ mũninithĩtie andũ a nyũmba ya Ngai. Nĩ Roho wa Ngai wagwĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, ũkĩmwĩra arĩria athuri aya, no mere maũndũ marĩa marĩ ho. Itũũra rĩrĩ nĩ mũninithĩtie wĩra wa Ngai. Itũũra rĩrĩ nĩ mũnyararithĩtie wĩra wa Ngai. No nĩ inyuĩ mũnyararithĩtie wĩra wa Ngai. Tondũ andũ arĩa macokanĩrĩra mũmanyitaga mĩgwate, mũkamarĩa tautau. Andũ arĩa mathiĩ kũrũgama nĩ kũgũithia mũgũithagia, nĩ kũmarũnda mũmarũndaga. Andũ arĩa mena cioneki gũtuĩkaga ti wene cioneki. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mena roho gũtuĩkaga matirĩ na roho, na gũgatuĩka itũũra rĩrĩ nĩ ritũ na nĩ tũrĩgwatĩire. Bwana asifiwe sana. Atĩ arĩa moragĩtwo maingĩhe itũũra-inĩ rĩrĩ, na mũgatũma andũ arĩa moragĩtwo
maiyũre njĩra-inĩ ciarĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Ta thikĩrĩria ũyũ wĩra-inĩ ya mũgwanja. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, andũ anyu arĩa moragĩtwo, o acio megũithĩtie gatagatĩ-inĩ karĩo-rĩ, nĩo nyama, narĩo itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga. Ugai nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarega kũrugwo na nyũngũ ya itũũra rĩrĩ. Nĩ twarega kũrugwo na nyũngũ ya ũrogi. Nĩ twarega kũrugwo na nyũngũ ya kũgarũrwo meciria. Ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ twĩtĩkĩtie, na itua rĩrĩa tũtuĩte nĩ tũtue. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, andũ anyu arĩa moragĩtwo, o acio mũgũithĩtie gatagatĩ-inĩ karĩo, nĩo nyama, narĩo itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga. No rĩrĩ, inyuĩ nĩ mũgeka atĩa? Nĩ mũkarutũrũrwo? Ugai na hinya. Nĩ mũkarutũrũrwo mwĩke atĩa? Nĩ mũkarutũrũrwo mume kuo. Ngai ũrotwambararĩria o itũũra-inĩ rĩrĩ. Ngai ũrotũririkanĩra o mathĩna-inĩ marĩa me maitũ ũtungata-inĩ. Ngai ũrotwambararĩria o ruo-inĩ rũrĩa rwĩ ritũ. O itũũra rĩrĩ rĩroreire, itũũra rĩrĩ rĩrũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na itũũra rĩtuĩte nĩ gũtũruga rĩgũtũruga na nyũngũ ciarĩo, ithuĩ tũtingĩrugĩka. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo nĩ tũkũheneka wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ mũkarutũrũrwo mume kuo. Nĩ tũkuma itũũra rĩrĩ rĩtũũraga rĩnyitĩtwo mĩgwate. Nĩ tũkuma thĩna-inĩ ũyũ ũtũũraga ũtũnyariraga meciria. Nĩ tũkuma ruo-inĩ rũrũ rũtũũraga rũtũrĩagĩra na thĩiniĩ. Nĩ tũkuma nyũngũ-inĩ ici ihagĩragwo nĩ athuri aya 25, na thĩiniĩ wao nĩ harĩa athuri erĩ maramenyekana, arĩa monirio mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, na akĩmataũkwo na akĩmenya nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũregete kũrugwo na nyũngũ ĩrĩa ĩraruga gĩtoero gĩa kũrĩa andũ a Ngai. Nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Ona kũngĩkorwo kwĩ nyũngũ hagĩrĩ ũtukũ ũmũthĩ, atĩ nĩgetha tũikio kuo tũhĩe tũrĩo tũthire, ithuĩ tũtingĩrugĩka. Twĩtĩkĩtie Ngai wa Johana, ũrĩa warugirwo na nyũngũ na ndeke atĩa? Ũrĩa warugirwo na maguta na ndeke atĩa? Na ndakue, na ona ndonũkire, aigua tarĩ masaji arekwo. Mwathani arogocwo. Nyũngũ yothe ĩhagĩrĩtwo nĩ andũ arĩa matendagĩra wĩra wa Ngai wega, na nĩ andũ arĩa mendagĩra wĩra wa Ngai ũru, ahoi mĩhianano. Nyũngũ icio ciothe nĩ twaciteng'ũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai nĩ twaciteng'ũra. Nyũngũ yothe ohagĩrĩirwo ũrĩ o kũrĩ ũrĩ, ũrĩ bũrũri wa Kenya, ona ũrĩ bũrũri wa ũgeni. Nyũngũ icio ciothe ohagĩrĩirwo atĩ ũtuĩke gĩtoero gĩa itũũra rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo, ũtuĩke wa kũinamĩrĩra andũ matagĩrĩire. Nĩ twateng'ũra nyũngũ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyũngũ ciothe irarugwo nĩgetha ihe iteng'ũrwo cigĩrĩrwo metha-inĩ, nĩ twaciharagania tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyũngũ ciothe ihagĩrĩtwo na no gwakĩrĩrio irakĩrĩrio, ithuĩ ti ithuĩ tũhagĩrĩirwo. Nyũngũ ici ti ithuĩ tũhagĩrĩirwo. Nyũngũ ici ti ithuĩ tũkũhĩa nacio, ona ti ithuĩ tũkũrugwo nacio. Ici nyũngũ nĩ cia hoi mĩhianano, menine nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyũngũ yothe ĩngĩhagĩrĩrwo kĩgongona gĩkĩ kĩa njatha-inĩ, nyũngũ yothe ĩngĩhagĩrĩrwo athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nyũngũ icio ciothe nĩ twaciharagania tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iruga rĩothe rĩngĩrugwo rĩharĩrĩirio nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, nĩ twaharagania maruga maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuoha mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ, na tuoha mĩario yothe ĩna nyũmba na thĩiniĩ ya kũruga iruga nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩrugĩke.
nĩ twarega na kĩgongona kĩa Ngai, nĩ twarega na wĩra wa Ngai, twarũgama mwanya-inĩ na wĩra wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia, na Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Na inyuĩ athuri aya 25 nĩ tũkũranĩte arĩ thĩinĩ wanyu, nĩ tũkũranĩte amwe thĩinĩ wanyu, na roho wa Ngai ndatuĩkĩte kĩriga kũrĩ ithuĩ. Mĩbango yothe mũrabangĩra itũũra rĩrĩ nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri aya monanirio kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, Jehova tũtigithũkanie nao, tondũ matiĩruta wĩra wa gũgũtĩithia, na matiĩnina kanitha, matiĩharagania wĩra wa Ngai, na matiĩgiria kĩgongona kĩa Ngai gĩakwo. Makiuga nĩo moigaga itũũra rĩu, na nĩo moĩkaine itũũra rĩu, na nĩo mena mĩri ya itũũra rĩu. Arĩa marĩtie makoiga nĩo mena mĩri ya itũũra rĩrĩ, na nĩo mena mĩri ya kĩgongona kĩa Ngai tio. Nyũngũ yothe ĩhagĩrĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, nyũngũ yothe ĩhagĩrĩtwo nĩ ago na aragũri, yothe nĩ twamĩinamania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twainamania nyũngũ cianyu ciogo na ũragũri, twainamania nyũngũ cianyu ciohoi wa mĩhianano, twainamania nyũngũ cianyu iria mũhagĩrĩte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ciothe nĩ twaciteng'ũra na twaciagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ: andũ anyu arĩa moragĩtwo, andũ aya moragĩtwo kĩroho, andũ aya makuĩte kĩroho, Ngai twagũthaitha macokie njĩra-inĩ ciaku. Andũ arĩa mathũkĩtio meciria, Ngai macokerie meciria mao, mataũkwo nĩ wĩra waku ũrĩa ũtariĩ, na mataũkwo nĩ kĩgongona gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, na mataũkwo nĩ mbeũ yaku ũrĩa ĩtariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aya othe moragĩtwo, o acio magũithĩtio gatagatĩ-inĩ ga itũũra rĩrĩ, na magatuo nyama na magatuo nyũngũ cia kũruga, andũ aya twamaneana moko-inĩ maku Ngai, twahũndũra meciria mao, twametĩria riri waku, twametĩria ũhotani waku, na twagũthaitha ũmaririkane na ũmahonokie na ũmahe ihinda rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ithuĩ nĩ tũrutũrũrĩtwo tũkoima kĩoho-inĩ na tũkoima maruga-inĩ ma nyũngũ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 8, gwĩtigĩra nĩ mwĩtigĩrĩte rũhiũ rwa njora, na niĩ nĩ kũrehithia ngarehithie rũhiũ rũu rwa njora rũmũkore. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa wĩtigĩraga nĩguo wĩkaga atĩa? Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova. Bwana asifiwe sana. Atĩ gwĩtigĩra nĩ mwĩtigĩrĩte rũhiũ rwa njora. Rũhiũ rwa njora rũhũthagĩrwo nĩ Ngai akĩenda gũceha mũtĩ wake wa mũthabibũ, akĩenda gũceha mĩkũyũ, nĩ ahũthagĩra rũhiũ rwa njora. Na niĩ nĩ kũrehithia ngarehithia rũhiũ rũu rwa njora rũmũkore. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Raini ya 9 ĩkoiga atĩrĩrĩ: na nĩ ngamũrutũrũra ndĩmumie itũũra-inĩ, ndĩmũneane moko-inĩ ma andũ a ndũrĩrĩ, na ndĩmũhingĩrie matuĩro ma ciira. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ tuaga ciira na kĩhoto, arotua ciira waku. Ngai ũyũ tuaga ciira na kĩhoto, arotua ciira wa kĩgongona. Ngai ũyũ tuaga ciira na kĩhoto, arotua ciira wa mũthuri ũyũ, arotua ciira wa mũtumia ũyũ, arotua ciira wa mwanake ũyũ, ona mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ngai atue maciira ma andũ ake, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũtikĩrũgame na igũrũ, twambe tũine rwĩmbo, twambe tũgoce. Brother Irũngũ, twambe tũhe kĩgoco, twambe tũgoce Ngai.
Ekyo gekeno kya nwenye akai ane wajekire awadona ndivega makeria owe wayuriro nega nadugaruka ekyo odirikana makeria nega ane wajekire awadona age maigane agima natiragima ane merimo yakoro Aige maiga matire na ye oiso eke iwa negai le avetekia wega makeria owe wayuriro nega naduga eke odirikana makeria nega ane wajekire Mutira maudo anaka metago jabano aire tu metago ikano makena yakai are ya maitare kare narume ibuwa gandewa wega makeya ayori rone nando eka odi kana makeri kana ane wajekira odonya
kũrira wambate na mwĩrĩ wao. Itabaria moko makwa ndagwata rĩtwa rĩaku. Ndũrĩrĩ ciothe ciothe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyanĩire mũndũ nĩngakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũri. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ngoragwo hamwe nami nĩngakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Paũlũ na Sila rĩrĩa maikirie korokoro. Tigacoke kũhutia andũ matikahonoke na rĩrĩa mamũgacara mũthenya kĩihũra mũgakamaine nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũri. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ngoragwo hamwe nami nĩngakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Daudi wamũguũrĩirie Obama kĩrĩrũrũ-inĩ. Nĩgetha ũroregire kũiga mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi nĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũri. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire rĩrĩa twandiganĩirie ngoragwo hamwe nami nĩngakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũri. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ngoragwo hamwe nami nĩngakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Isiraeli makinya iria-inĩ itune. Ĩwana maringa mũrĩ mũreke wa iria. Thĩinĩ wa Rĩtwa rĩna mũtumia na rĩtwa rĩake rĩgwetagwo Miriamu nĩwe woire thamaki-inĩ ya Ngai. Naniĩ nĩrĩma ũyũ ndĩna mũthenya ũmũthĩ. Mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũtwĩkĩte maũndũ maingĩ na mega kana manene ingĩhota gũtaarĩria. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makogobe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makogobe.
thĩna hinya ndĩ mũingĩ thĩna hinya ndĩ mũingĩ thĩna hinya ndĩ mũingĩ matukũ makwa thĩna hinya ndĩ mũingĩ thĩna hinya ndĩ mũingĩ thĩna hinya ndĩ mũingĩ matukũ makwa Agona na maitoni, Bwana ni akirie
mwakina ubiri aiwe ciana cia thamaki wa Jesu waikara mwĩkũraine. Ithiũtharia wiki na wici Ona tikũragana ikomena mũndũ na maitho ona igenyo na muku ikuana matũrie akona na maitho niĩ wathani akirie gũka na mwaki na ũgiriti aiwe ciana cia thamaki wa Jesu ũikare mwĩkũraine. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ ũgaya tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno kũria nĩ gũgacia andũ aingĩ ehokeku maikũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩarendi gũkũ thĩ. Vima igũrũ metereire aira arĩa makomereirie kumbũra mathani ũrĩa momereirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ikũria nĩ gũgacia andũ aya ehokeku maikũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩarendi gũkũ thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kei tũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Twĩ thĩinĩ wa raini ya kaigana ya 10. Twĩ thĩinĩ wa raini ya kaigana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ mũkagũa mũragĩtwo na rũhiũ rwa njora, na niĩ ndĩmũcirithĩrie o kũu mũhaka-inĩ wa Isiraeli, na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ, nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Itũũra rĩrĩ rĩtigatuĩka nyũngũ yanyu ya kũruga, ugai ameni. Ona kana inyuĩ mũtuĩke nyama thĩinĩ warĩo, ugai nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Atĩ itoigai na thauti nene, itũũra rĩrĩ rĩtigatuĩka nyũngũ yanyu ya kũruga, ona kana inyuĩ mũtuĩke nyama thĩinĩ warĩo. Ngamũtuĩra cira o kũu mũhaka-inĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai aroiga tũtigũtuĩka nyũngũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Tũtigũtuĩka nyũngũ thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa tũrĩ, na nyama citũ itikuonekana, nyama ciaku itikuonekana, mwĩrĩ waku ndũkuonekana. Kũngĩkinyana kwĩ mũndũ wendaga ũkuĩte, mwĩra nĩ ũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Kũngĩkinyana kwĩ mũndũ wĩriragĩria ngũĩte ngathira, nĩ ngũikaranga. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maandĩko manjĩra ndigũtuĩka nyũngũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩkũ? Ndigũtuĩka nyũngũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩkũ? O hamwe na arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, itũũra rĩu ũrĩ ndũgũtuĩka nyũngũ ya kũruga gĩtoero, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũgũtua nyũngũ makũhagĩrage o rĩrĩa mahũta, makũhagĩrage
o rĩrĩa meciria kũrĩa, makũhagĩrage o rĩrĩa meciria kũnyua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩtweka atĩa? Ndũgũtuĩka nyũngũ ya kũhũthĩrwo rĩrĩa andũ mahũtie. Ndũgũtuĩka nyũngũ ya kũruga irio kana ya kũruga nyama rĩrĩa andũ macibatara. We wĩ wĩra wa moko ma Ngai. Niĩ ndĩ wĩra wa moko. Mũndũ ũyũ wa Ngai kana mũrũ wa mũndũ Ezekieli agĩthiĩ akĩaragio nake nĩ Ngai, na Ngai agĩthiĩ akĩmũtaraga maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũmũkinyĩrĩra na atekũmona. No nĩ ngũkena nĩ roho wa Ngai wa kĩambĩrĩria ũrĩa waguũrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, ũrĩa andũ acio 25 mahana na ũrĩa matariĩ, na akĩonio andũ egũkũũrana thĩinĩ wa andũ acio. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũũrana andũ arĩa ũratwarana nao nĩ a mũthemba ũrĩkũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩkwĩrirĩria magũtue nyũngũ yao, kana maga gũgũtua nyũngũ matue mwĩrĩ ũcio waku nyama, nĩgetha makũrute magongona ũtuĩke wa gũthira na ũtuĩke wa kũũrĩra. No nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nyũngũ ingĩhagĩrwo cigana rũrĩnja kana ciĩtagwo kĩrũrĩ, ithuĩ tũtingĩhagĩrĩka. Mwathani arogocwo. We ndũngĩhagĩrĩka, ciana ciaku itingĩhagĩrĩka, kĩgongona kĩa Ngai gĩtingĩhagĩrĩka, tondũ we ndũgũtuĩka rũrĩnja, ndũgũtuĩka nyũngũ ĩyo nene nĩgetha ũtuĩke wa kũhagĩrwo nyama nawe, ona gũtuĩka ndũgũtuĩka nyama. Mũtikuga ameni. Twĩra-inĩ ya kaigana. Bwana asifiwe sana. Itũra rĩrĩ rĩtigatuĩka nyũngũ yanyu ya gwĩka atĩa? Rĩtigatuĩka nyũngũ yanyu ya gwĩka atĩa? Tathikĩrĩria ũigue, ona kana inyuĩ mũtuĩke nyama thĩinĩ. Ũguo na andũ arĩa mangĩruta magongona nĩgetha makũnine, no wĩra wa tũhũ mareka atĩa? Ona andũ arĩa mangĩambararia moko manyitanĩte atĩ nĩ gũkuoha marakuoha, no wĩra wa tũhũ mareka atĩa? Tondũ we ndũngĩrugĩka. Bwana asifiwe sana. We ndũngĩnyitĩkana. Nĩ ndakenera Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, na ngwĩraga nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega. Tũgĩciria kana ngĩciria ũhoro wa mahoya maya, ndarigagwo kana nĩ niĩ kana nĩ kwenda ndĩrenda. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndona nĩ kũrĩ na mwako Ngai atharĩtie thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ, ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, na nĩ kũrĩ mwako Ngai akũrĩte ũrakagwo nĩ Saitani nĩ tondũ wa gũthira gwaku, nĩ tondũ wa gũthira gwakwa. No Ngai araka mwako wa mahoya ma thikũ 21 nĩgetha ũrũme wega. Bwana asifiwe sana. Ona nĩgetha ũgacĩre wega, na nĩgetha ũikare ũrũmĩte wega, atĩ ona watua kũhagĩrwo riko ũkamenya nĩ ngũhagĩrwo no ndiĩhĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũkĩrĩrwo nĩ itũra rĩrĩ rĩrĩ andũ 25, na thĩinĩ wao nĩ ndĩrakũũrana andũ erĩ, no ũrĩa mararia ũguo tiguo na tiguo ngwĩka. Mwathani arogocwo. Na mĩbango yao yothe gũtirĩ mũbango gwĩka atĩa? Kũgacĩra igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Ona kana inyuĩ mũtuĩke nyama thĩinĩ warĩo, ngamũtuĩra cira o kũu mũhaka-inĩ wa Isiraeli. Haleluya. Ũguo Ngai nĩwe mũtui wa kĩ? Ngai nĩwe mũtui wa kĩ? Tathikĩrĩria ũigue raini ya 12. Na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, amu mũtithiĩte na mĩthiĩre ĩringaine na irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre we tathiĩ na mĩthiĩre ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Mwĩre na hinya, thiĩ na mũthiĩre wa Jehova. Maandĩko makoiga ona kana mũkahingia matuĩro makwa ma cira, no rĩrĩ
mwikite maundu uthikiririe haha no riri mwikite maundu maringaine na irira iria ituitwo ni nduriri iria imurigicĩirie. Uga Ngai tuohore. Irira ciothe cia nduriri iria irĩ nja ya itũũra na iria iturigicĩirie, Ngai tũtikũrũmĩrĩra irira icio. Tũtingĩrũmĩrĩra irira cia andũ a ndũrĩrĩ, tũtingĩrũmĩrĩra irira cia andũ arĩa matoĩ Ngai, tũtingĩrũmĩrĩra irira cia hoi mĩhianano. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ mwĩkĩte maũndũ maringaine na irira ituĩtwo nĩ ndũrĩrĩ iria imũrigicĩirie. Nyĩmbo cia ndũrĩrĩ tũtikũina, nyĩmbo cia Kaini tũtigwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndũrĩrĩ iria itũrigicĩirie tũtiĩcirutĩra wĩra nĩgetha tũcikenie. Tũkũrutĩra Ngai witũ wĩra nĩ tondũ matuĩro make ma cira marĩ harĩa mũthia-inĩ wa Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ndũkarute wĩra ũkenie ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge amen na hinya. Githĩ ndĩraigua nĩ maandĩko mwĩkĩte maũndũ maringaine na irĩra iria ituĩtwo nĩ ndũrĩrĩ iria. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo ndarathaga ũhoro wa Perasia wa Benaia agĩkua. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo ngĩgũithia ngĩturumithia ũthiũ thĩ, ngĩanĩrĩra na mũgambo mũnene ngiuga atĩrĩ, hĩ Mwathani Jehova, anga nĩ ũkũninũkia matigari ma Isiraeli o kũninũkia. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũkĩmũkora hĩndĩ ĩngĩ, tondũ Perasia ũrĩa onire kĩoneki-inĩ arĩa moima atongoria a athuri aya 25 arĩa maroiga itũũra rĩrĩ nĩ ritũ na nĩ tũrĩgwatĩire mũno nĩ arĩkia kũng'aũka. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũũ wĩra-inĩ ya 14. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, andũ anyu, naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ anyu, o arĩa mũhĩrĩga waku, ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli-rĩ, othe hamwe nĩ merĩtwo nĩ andũ arĩa matũũraga Jerusalemu ũũ. Atĩ nĩ merĩtwo nĩ andũ makerwo atĩa? Thengerai Jehova mũmũthiĩ haraya, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo bũrũri ũyũ ũtuĩke witũ tene na tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ thengerai Jehova. Mũrũ wa mũndũ, andũ anyu nĩ mahĩngĩcĩtwo meciria, makerwo thengerai Jehova, thengererai kĩgongona kĩa Ngai, thengererai uge wa Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo bũrũri ũyũ ũtuĩke witũ tene. Teke tũigue maandĩko ũrĩa maroiga raini ya 16. Tondũ ũcio uga atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ona gwatuĩka nĩ ndamarindũrire ngĩmatwarithia kũndũ kũraya mũno, ngĩmaharaganĩria ndũrĩrĩ-inĩ, ningĩ ona gwatuĩka atĩ nĩ ndamahurunjĩire mabũrũri-inĩ-rĩ, niĩ nĩ niĩ nduĩkĩte handũ hao harĩa haamũre. Matukũ maya manyinyi marĩ kũu mabũrũri-inĩ macio mathiĩte. Mwathani arogocwo. Nĩwe ũtuĩkĩte Ngai wao, no andũ nĩ marigane. Bwana asifiwe sana. Na harĩa hothe ũkinyĩte, level ĩrĩa ũkinyĩte, ũkinyĩte tondũ Ngai nĩ agũkinyũkithe. No mĩthiĩre ĩyo yothe ũthiĩte na Ngai-rĩ, nĩ ũriganĩirwo nĩ Ngai. Makinya marĩa mothe ũkinyũkithĩtio nĩ Ngai, nĩ ũriganĩirwo nĩ Ngai. Mĩthiĩre ĩrĩa ũrathiĩ nayo, andũ a Ngai nĩ mariganĩirwo. Makinya marĩa ũrakinya na marĩa ũkinyũkithĩtio nĩ Ngai, andũ a Ngai nĩ mariganĩirwo. Na ndona kĩndũ kĩũru ta kũriganĩrwo nĩ mĩthiĩre ĩrĩa Ngai athiĩte hamwe nawe. Nĩ makinya marĩa Ngai akinyĩte hamwe nawe, ndũkanae kũriganĩrwo. Tera ũcio mũriganĩtie, kĩriganĩro nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana.
Laini ya 17. Tondũ wa maũndũ macio kiuge atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, nĩngamũcokereria ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ. Uga Ngai tũrute ndũrĩrĩ-inĩ. Na ndĩmũnganie ndĩmũrute mabũrũri-inĩ macio. Ngai ĩka ũguo. Bwana asifiwe sana. Mwahurunjĩirwo njoke ndĩmũhe bũrũri wa Isiraeli. Mwahurunjĩirwo njoke ndĩmũrute bũrũri wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Nao nĩmagacoka kuo meherie indo ciakuo ciothe cia gũthũrwo mũno. Ona indo ciothe iria irĩ thahu macieherie kuo. Bwana asifiwe sana. Toya guoko gwaku kuo rĩo ũikarĩte thĩ. Uge Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndeithia kũruta mwĩrĩ-inĩ ũyũ kĩrĩa kĩrĩ thahu, kĩrĩa gĩtangĩkũgocithia. Ndeithia gũkĩruta. Ngai ndeithia kũruta kĩrĩa kĩrĩ thahu, nĩgetha ngũtungate, tondũ indo iria irĩ thahu, maruga marĩa marĩ thahu, matũũra marĩa marĩ thahu, ndamathengerera, Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe naniĩ. Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe naniĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na indo iria irĩ thahu kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ tũcithengetie. Nawe ũtũthengerie nĩgetha ũtũthamakĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue. Tondũ wa gũthengerio maũndũ macio mothe, Ngai nĩ egwĩkĩra roho mwerũ thĩinĩ waku. Ngai nĩ egwĩkĩra ngoro njerũ thĩinĩ waku. Ngai nĩ egwaka mwaka ũngĩ mwerũ thĩinĩ waku. Tareke tũthome thĩinĩ wa laini ya 19. Na nĩngamahe ngoro ĩmwe, uga ĩyo nĩyo tũrenda. Bwana asifiwe sana. Ona ndĩmekĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wao, ugai ameni. Na muge no twetereire Mwathani. Tathikĩrĩria ũigue. Na ndĩmehererie ngoro ĩrĩa yũmĩte ta ihiga, ugai he yume mĩĩrĩ-inĩ yao. Ngoro yũmĩte ta ihiga yume mwĩrĩ-inĩ waku. Mwathani arogocwo. Na andũ nĩ makoragwo na ngoro nyũmũ, reke ndĩmwĩre. Ngoro andũ nĩ momagia. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngoro yũmĩte ta ihiga yume mĩĩrĩ-inĩ, njoke ndĩmahe ngoro ĩngĩ. Ngai nĩwe ũgũtũhe ngoro njororo. Mwathani arogocwo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonirie gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha nĩguo ciugo ciaku theru cionae gwa kũhurũka. Toiga thutha wakwa, Ngai njehereria ngoro nyũmũ. Uhe ngoro ĩno njororo, nĩgetha ona kiugo gĩaku ndĩgĩtĩage, na nĩgetha ngocithagie rĩĩtwa rĩaku. Uga ngoro ĩno njororo nĩ ndamĩamũkĩra yumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtiuge ameni. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa laini ya 20, nĩgetha mathiage na mĩthiĩre ya kũrũmĩrĩra irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, ona mamenyagĩrĩre mawatho makwa nĩguo mamahingagie. Nao nĩ magacoka gũtuĩka andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wao. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, ha ũhoro wa andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre ya kwĩrirĩria na ngoro ciao, maũndũ mao marĩa mathũre, ona marĩa marĩ thahu-rĩ,
nĩ gũtũma ngatũma macokererwo nĩ maũndũ ma mĩthiĩre ĩyo yao. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova. Mũtiuge na hinya. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova. Ũngiuma njĩra-inĩ cia Ngai, ũthũre njĩra cia Ngai, ũthiĩ na njĩra cia kwĩrirĩria na ngoro yaku wĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ũthiĩ na njĩra cia maũndũ marĩa mathũre nĩ Jehova, o marĩa marĩ thaahu, Jehova nĩ gũtũma agatũma maũndũ macio ma mĩthiĩre ĩyo yaku magũcokerere. Na nĩ Ngai wĩkĩte atĩa? Ugĩte. Ũguo tũthiĩ na mĩthiĩre ya Jehova. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo akerubi makĩambararia mathagu mao, haha twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio, hĩndĩ ĩyo akerubi makĩambararia mathagu mao, namo magũrũ macio ma ngari magĩkorwo me mĩena-inĩ yao, naguo riri wa Ngai wa Isiraeli waikarĩte igũrũ rĩao. Uga riri wa Ngai nĩ ũikare igũrũ ritũ. Riri wa Ngai wa Isiraeli nĩ ũikare igũrũ ritũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ningĩ riri ũcio wa Jehova ũkĩambata ũkiuma itũũra-inĩ gatagatĩ, ũkĩrũgama kĩrĩma igũrũ, o kĩu kĩrĩ mwena wa irathĩro wa itũũra rĩu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nake Roho agĩcoka akĩnyambararia na igũrũ, nakĩo kĩoneki-inĩ kĩu gĩakwa ngĩona ta ndwarĩtwo nĩ Roho wa Ngai. Nake akĩnginyia kũrĩ andũ arĩa matũire marindũrĩtwo, acio matũire kũu bũrũri wa Kalidei. Nakĩo kĩoneki kĩu ndonete gĩgĩkĩnjũrĩra. Tondũ ũhoro nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcoka ngĩaria na andũ acio matũire marindũrĩtwo, ngĩmera maũndũ mothe marĩa Jehova anguũrĩirie. Ugai amen. Rũgamai na igũrũ. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ. Riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ. Ũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ingĩonacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgenia, ya nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Ũndũ ũcio ndakuoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, mathĩna macio manyonagia, atĩ nĩ mataragio nĩwe. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ. Riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ.
Nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩ nĩngũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia rĩa riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma kana nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru Mwathani Jesũ tonye thĩ nĩngũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera agĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera agĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa tondũ ũcio ndakuoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera agĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru wagĩrie Jesũ tonye thĩ nĩngũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo
ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, na ingĩkũhota ũgeria atĩa, tondũ ũcio ndakuoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe. Ũgũthondekera wagĩria mũciĩ wa ngoro yakwa, nemetwo nĩ gwĩthondekera, na rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, tũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ, riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, agĩri Jesũ tonye thĩinĩ. Ngai ndagũtĩa ndagũkumia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe, ũkotonye thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku, ũkotonye thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩthiaga na magũrũ, ũtwake mwaka ũngĩ mwerũ, ũtwehererie ngoro nyũmũ, ũtũhe ngoro njororo, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya mũthamaki wa thamaki, wĩtĩkĩre kũrathima wĩra ũyũ, wĩtĩkĩra kũrathima kĩgongona gĩkĩ, reke thikũ ici itigatuĩke cia tũhũ. Nĩ wega we Ngai wa Ayubu. Ayubu rĩrĩa ciana ciake ciakoragwo ikĩrĩa na ikĩnyua, athiaga keheri-inĩ akaruta magongona meruo, akoiga aya no makorwo nĩ marĩtie mĩario ĩtegũkũgocithia, aya no gũkorwo nĩ morotete Ngai na nĩ marumĩte Ngai. Nĩ kũrĩ na iruga rĩ Gĩthũrai 44, herete mawĩhia na mawaganu ma iruga rĩrĩ, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩra ũrĩa ũkũrutĩka Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrogũtĩithia na ũrokũgocithia. Ndũgamĩte mwanya-inĩ ta mũciari na ithenya-inĩ, ngiuga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. We wamũkagĩra magongona ma Ayubu, amũkĩra igongona rĩakwa. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, tondũ kwĩna wĩra ũrathiĩ na mbere Gĩthũrai 44. Nĩ njohorete andũ, ndirĩ mũndũ njohete, na ndũkoige wĩ muohe, niĩ nĩ ndarĩkia ũrĩa ndĩkanĩire na Ngai, na nĩ tondũ wĩra ũcio nĩ mũrutĩku. Hau hangĩ tũtigakĩona na Sande. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩambararie moko maku na igũrũ. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, ndamaneana harĩ we Ngai. Arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũhithe Mwathani, tũtikae gũkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũcio tungatĩtwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho.
Na ithuothe tuge. Amen, amen, amen. Na ithuothe tuge. Amen, amen, amen. God bless you. Hau hangi tutigagitangatha Sunday. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. Ina mbere na kigoco. Na haria mugukinyia mundu angigwa ni akumagara oimagare uri ukuhota guthie Githurai 44 athie na uri ukuigwa guthie gukoma ndari mundu ukumuria nduri ciro gutwirwo ni mundu tondu wira wothe no witu. God bless you. Uceteirwo ciugo imoyo kĩrĩma igũrũ nĩ Jehova nĩ Isiraeli methũkire na igongona rĩa Ngai mweru wĩgocithie gocithia rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ na ikũneneire uceteirwo ciugo imoyo kĩrĩma igũrũ nĩ Jehova nĩ Isiraeli methũkire na igongona rĩa Ngai wĩgocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ na ikũneneire andũ mahoyaga igũrũ Musa nĩaiguire ruo ngoro nĩtũrũkaga kĩrĩma anyitĩte mathani 10 nĩgocithia igũrũ Musa nĩaiguire ruo ngoro rĩrĩa ikũrũkaga kĩrĩma anyitĩte mathani 10 wĩgocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ na ikũneneire wĩgocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ na ikũneneire Rehoboamu wa Nebatu aĩtanire na Jehova rĩrĩa ombĩire Isiraeli Ngai njũru mamĩhoyage wĩgocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ na ikũneneire wĩgocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ na ikũneneire rĩerirwo rĩa momore igongona rĩa Ngai tondũ nĩyo yagĩtithirie nyũmba yothe ya Isiraeli wĩgocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ na ikũneneire wĩgocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ na ikũneneire rĩerirwo rĩa momore igongona rĩa Ngai tondũ nĩyo yagĩtithirie nyũmba yothe ya Isiraeli wĩgocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ na ikũneneire wĩgocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ na ikũneneire Rehoboamu wa Nebati nĩmaĩtanire na Jehova rĩrĩa ombĩire Isiraeli Ngai njũru mamĩhoyage wĩgocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ na ikũneneire
rĩtwa rĩaku Jehova, ngoro cia andũ othe ikũneneire mũno kũraya ikundi andũ arĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo. Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe, nĩtũthiĩ ithuothe thĩo njega nĩtũrekeretwo tũteganja. Yeana waganu tũtikona kũndũ kũu, tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũũra. Arĩa mekũndũ kũu amwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe. Mwathani agocwo. Thaburi 101 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Na rĩu tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩcokereirie na wathi mwerũ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Nyitanagĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya, tũkĩhoya na roho makĩria tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Gĩaga gĩathĩ na niĩ Joy Ndung'u o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rathimwo nĩ Ngai, reke twĩrĩgane. ma matuko ma tene wa mbere 29:10 ekuga atiriri tondu ucio Daudi agikigosha Jehova ari mbere ya kirindi kiu giothe nake Daudi akiuga atiri urogoshwo we Jehova Ngai wa ithe witu na
kio Theophilus Church Jathaini mena unyitaniri na Theophilus TV maragwitira kigoco kinene kiumia gia tariki 21 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini. Inyuothe muri anyiti ogeni tukigoca Ngai na nyimbo. Tukirurumura witikio hamwe na mahoya. Jesu ni kigongona kiama, tutikoinamirira mihianano, tutikoinamirira Ngai ng'eni, twahoya kuhithwo niwe, tuingirie hema-ini ino, utuhonokerie hema-ini ino, ndukareka tunyitwo ni mangu nja-ini ya hema, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na makĩria tũrĩithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigie kihonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga, no rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩkĩ? Nĩ mwĩtĩo. Pride. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩete. Nĩ ũkũnyarira nginya na andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩ ĩno ĩigue na ĩrekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ igũrũ rĩa thĩ, ti igũrũ rĩa thĩ Kenya, nĩ igũrũ rĩa thĩ ĩno yothe kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ. Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tariki 21 mweri wa Mũgwanja kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
gũkoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.